Cira ũrĩa ũkuruhanĩtie mwandĩki wa mohoro Jack Maribe na Joseph Irũngũ kana Njũi wa kũũragwo kwa mwonjoria Monica Kimani nĩ ũcokereirio ũmũthĩ, kũrĩa mwena wa thitango ugĩte nĩ wĩharĩirie kũrũgamia aira 32 cira-inĩ ũcio. Akĩaria mbere ya mũcirithania James wa Kĩaga, mũtongoria wa thitango ĩno Catherine Mwaniki nĩoigire no makahũthĩra mbica cia CCTV, maabitha a ũgacerũ o ũndũ ũmwe na maumĩrĩra ma postmortem. Mwena-inĩ wake Joseph Irũngũ kana Njũi ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene cira-inĩ ũyũ nĩaikirie ihoya kũrĩ igoti rĩrore kerĩ ihoya rĩake rĩa kũrekererio na mbũndi. Ihoya rĩrĩ rĩrĩ rĩmwe rĩa maũndũ marĩa igoti rĩgakorwo rĩkĩrora tarĩki 25 mweri-inĩ ũyũ hĩndĩ ya gũgathikĩrĩrio gwa cira ũyũ. Maribe na Irũngũ makoretwo makĩregana na thitango ya kũraga Monica Kimani nyũmba-inĩ yake mwena wa Lamuria Gardens mwena wa Kilimani gũkũ Nairobi. No na kũrĩ ũguo, kũrĩ tarĩki 30 mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku Jackie Maribe nĩ arekereirio na mbũndi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.